Ataramu a ũrathi wa rĩera nĩ marutĩte mukaana makiuga atĩ mbura nene no ĩgũthiĩ na mbere nginyagia mũthia-inĩ wa mweri ũyũ. Hathara ĩrĩa icũngĩrĩirio nĩ muiyuro kuma rĩrĩa mbura ĩno yambĩrĩirie gũthandana ndĩngĩtarĩka, amu makirima a Kenya rĩu matigĩtwo matarĩ na wĩikaro thutha wa mĩciĩ yao kũhobanĩrio. Ugwati makĩria ũgĩkũrĩra a Kenya maitho icigo-ini ngũrani arĩ hamwe na aikari a itũra rĩa Gatirima kaunti-inĩ ya Nyandarua, kũrĩa aikari rĩu maraikara na wagagu thutha wa demu ya Gatirima kuna. Rũĩ nĩ ũgwati mũno ta rũraikũrũka Baringo, na kĩanda wa demu ĩno toguo mũrona kwĩna mĩciĩ mĩingĩ mũno ĩ haha kĩanda, na mĩciĩ yothe nĩ gũkuo nĩ maĩ maya ta demu ĩno ĩtigĩtio hanini ĩtuĩkane. Muiyuro ũyũ ũkĩrũgamia mĩhang'o kĩondorita ya aikari aya, kuona ndaraca ĩrĩa nyitithanĩtie itũra rĩa Gatirima na Thigio nĩrĩkĩtie gũkunĩkwo nĩ kĩguũ. Rĩu njĩra ĩrĩa ĩngĩ ya raithi kuma haha harĩa tũngĩgeria gũthiĩ mĩciĩ, tũngĩthiĩ kilomita ta 10 tũkinye taũni ya Karandi, tũingĩre na bara ya Mũcũngũi tũthiĩ Baringo, tũgerie kũringĩra mwena ũrĩa ũngĩ, na nakuo kwega ta maĩ maya marauma na Baringo. Mambo imekuwa wazi na kuwa wazi zaidi. Sijui tutapitia wapi. Tuko na soko ambao tunapeleka manyanya, sijui tutapitia njia gani. Kaunti-inĩ ya Kiambu, makĩria ya famĩlĩ 10 kuma itũra-inĩ rĩa Kamĩtĩ Ting'ang'a macũngĩrĩirio gũthama kuma mĩciĩ-inĩ yao thutha wa kĩguũ gũtherera nginyagia nyũmba-inĩ ciao. Maya maĩ nĩ matũgirĩtie gwĩka maũndũ maitũ ma o mũthenya ta gũkĩra ũgethamba, rĩu ndũrokĩra ũgethamba, ũrokĩra ũgathiĩ ũguo ũkonana na bĩciti agakũhe kĩndũ gĩa cai, agakũhe tũirio ũguo ona nguo cia kwĩhumba. Tũraigua tũhinyĩrĩrĩke tondũ arĩa maratũhinyĩrĩria nĩ aria, tondũ nĩo mena kũndũ mangĩtwara maĩ mao, no maĩ mau monoreirie gwitũ mĩgũnda-inĩ itũ haha gũtirĩ kĩndũ. Gũkũ tũrarĩmaga nginya nyeni tũkendia, mũndũ akona mbia cia kwĩrũgamĩrĩra na irio. Mahinda maya mere kwĩna korona ithuĩ tũtingĩrahoya irio. Maũndũ no taguo kaunti-inĩ ya Kirinyaga, kũrĩa famĩlĩ 15 kuma itũra-inĩ rĩa mjini itigĩtwo itarĩ na wĩikaro thutha wa rũĩ rwa Tana na Sagana kuna. Kumagia nyũmba ciao, irio iria irarĩ makũmbĩ-inĩ ona mahiũ mao nĩ cirĩkĩtie gũthererio, na rĩu aikari aya matigĩtwo matarĩ wĩikaro kana gĩa kũrĩa. Tũgatwarĩrwo ng'ombe, tũgatwarĩrwo mĩciĩ ona ngũkũ igathiĩ. No rita rĩrĩ kuma Friday nginya ndagĩka ĩno rũkĩte o mũthenya na rũtwarĩte ngũkũ na rũgatwara mbũri, ona tũtirĩ kĩndũ, ona mĩgũnda gũtirĩ irio. Atongoria maitũ mwĩkũ kana mũtwendaga o ingo ya kura rĩrĩa tũramwĩkĩra kampeni mũgĩtũhoya kura, tarora indungata cianyu cihũtĩte. Maya mokĩte o rĩrĩ namba ya andũ arĩa makuĩte kumana na muiyuro ĩthiĩte na mbere na kuongerereka nginyagia andũ 194. Siku ya leo, usiku wa kuamkia jana, tumepoteza Wakenya wengine 30 kwa masaa karibu 44. Akĩaria hĩndĩ ya gĩikaro na andĩki a mohoro, minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Fred Matiang'i augĩte rĩu thirikari ndĩrĩ na wĩki o tiga kũhũthĩra gĩthũri gũthamia andũ arĩa marĩ icigo-inĩ iria igũmagĩrwo nĩ matuika na muiyuro, amu ona maheo mũkaana matiratacũkia ikinya o rĩothe. Do not have an option. We are moving some people out by force. We have instructed the county commissioners and the county security teams in Garissa and in Tana River to move everyone on those ways away from there, even if it means putting them on lorries ourselves and getting them out of danger. Mukaana ũyũ ũgĩũka o rĩrĩ demu iria nene gũkũ bũrũri-inĩ ciĩrĩkanĩte kũihũra, ũndũ ũrĩa waya gũcũngĩrĩria ũgwati makĩria. Things are worsening. They are not the same as we were here. So we are asking them to move. Let them not wait for water, because this is historical. 1057.86 is the highest ever since Masinga was built. Ataramu a ũrathi wa rĩera marauga mbura ĩno yaya gũthiĩ na mbere nginyagia mũthia-inĩ wa mweri ũyũ, Akenya makĩũrio matigeterere gũtindĩkwo nĩ thirikari nĩguo mathame. This is science. This is not fiction, and it's not even politics, so that we spend time debating whether we should do it or we should not do it. Once we have been advised by the Met people here, and you have heard all of them,
We have been advised by our colleagues in the energy sector. You've heard the Minister for Energy. What follows is that we should move. Ona kuhanora uguo, thirikari ni iranire gutigirira ati aria othe matigitwo matari na wikaro ni mamukira uteithio wa irio, nguo na mabataro mangĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wadurwa.